Sky Cable TV Kenya. Beyond the Real. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions, we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Akiri andikiri na kyo mama silu Nigia kule siana siya kwa ye Monyeni Wenda gatana ndoga kenge tata ngoko. Yes, mwiroreri na muthikiriria wa Sky Cable TV Kenya nenda kugeithia hwaini wa muthi ari muthenya wa Thursday tariki 12 mweri wa gatano ndamunyita ogeni thiini wa mugithi wa muthenya wa muthi kwa Sky Cable TV Kenya uria tukorwo tukimurehera o muthenya wa Thursday o wiki tukorwo tukimurehera mugithi tufuatithanitie Thursday ciothe na nitwatuika akuingira thiini wa mugithi wa muthenya wa muthi ni ndamunyita ogeni officially na tuna mundu ugwitwo Sami Junior na Jabe gwitwo agwitwo Kuria kana wa Njeri ni ukorwo onake thiini wa nyumba na ningia muthaitha moigira uguo ndirona muingirite muthi na mbere na gushare na gutagia ndu toria kwahoteka na ndimwendete muno. Officially mumekaribishwa huku kwa Sky Cable TV Kenya toina mugithi kumania riu thaa 10 nginya rihanda thinashara. Karibuni sana na wapenda sana mashabiki wa Sky Cable TV Kenya. Mugithi riu ukure gukura ari othe me mitambo-ini ni ndiroka o riu gukorwo ngimutambura na wapenda sana mundu to Sami. Yes. Nituthie riu guthie mugithi ukure gukura. Na mutikariganwo mwana wa YouTube twe live muno. Hindi no riũa na mweri itire no theri aria maragia na tunyua na ngoro-inĩ tiguo nikĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Thank you muno mundu gwitwo pianist Eric Kariuki ndakuona imetambu-ini Thomas Rijo, asante sana Kijo Kanjoro, thank you muno. Kerika wa mambo nimekuona uko ndani sana. Shizi Waweru, asante sana nimekuona uko ndani. Kana wa Madibu wiko na mwana wale TikTok, salimiana sana mami, nimekuona uko ndani. Bodo Tofela Wanyoike hata uko ndani sana. Athuri mwetirwo ituge mutire maundu anake mwetirwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu mwetirwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nene nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Karo wa Madimbo gaithania mwana wa TikTok muno na nĩ njũĩ nĩũracoka Ngongu very soon kana wĩ Ngongu nĩ ũkinyire salimiana sana o kũrĩa ũrĩ
na muthina bena gushia na gutag kabisa ndamunyitogeni officially already eni fio apo etaga mudeto Sami Junior na mutukari gatu na mudeto Karoli wa Jeri onake ethe-ini wa nyumba muno eni inawe mwendo harusi andu makwendete ugithie na njira harusi mendago makuone nawe mwendo harusi andu makwendete ugithie na njira harusi mendago makuone Nyabra Maktavi kwa na wewe ndio mbona bado tsamo BJ Magin megodo uko ndani sana unasema uko tune sana asante sana imagego na maitho notanjato tuko naguo thio waku kengaga taimere arucine magego na maitho notanjato tuko naguo thio waku kengaga taimere arucine eni yangu Isaac Jagu Karish nimekuona uko ndani sana baba salimika sana salimia Tata Monica sana Mary Size Evikimuke mauri kwe mawira maingi nikore wawaru arata na wakwendia mboga Vikimuke mauri kwe mawira maingi nikore wawaru arata na wakwendia mboga Karibu wa Israeli oi karibu sana dadi Odina bena goshia na gutagia dofio tore kwa hoteka karisu itu Niye Sami Junior Irio dona mondo Reke inde mwire na munjigiriri wa kigenyo Niye Sami Junior Irio dona mondo Reke inde mwire na munjigiriri wa kigenyo Martin Goge wako Reclamat Properties Dora medelia megoda fafa mwene MCJC Akere hega fiyo Jaya wa milini Afu Inawe mwendo harusi Ando makwendete Ugithie na njira harusi mendago makuone Nawe mwendo harusi Ando makwendete Ugithie na njira harusi mendago makuone Wakone wasta ikebo TV Kenya mwago mutheri Nikwatuka tukimurehera mwago wa muthenya wa Thursday wa Mugithi Na nemo nyitiru ogeni officially na Tata Monica wa Gitengere Aria maraingirana hizi Karibuni sana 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 Johnny wa Kinanda Rosie Jehia Kama undike iwaka ibaga Brown ya kuza dadi Salimia kandage turo sana Na bada zo Finches Na karo duto nake Muga idhieni wa mitsapa muno Atadi hahola rufio Allah Tumeingia na tuko fresh barida Wewe Katambe kutamba Imire thika ndorete na mucii ya mirigo ngethe ngari ngigithia ratothe mbere ya guthie ngithie giceceni kia ngari itanahaica ngari ngetithia ndona muthonia hanyukiire eterera hanini uthikiririe ndina kaundu thikiriria no ica ngari ni ngukwira nie ndirenda tuthie nawe tuinuke kwanyu mucii kundiga no guote kundiga ona wanjira njoke no nguka o mirigo ni tuguthie Hake morigo tuthie mundu etonjoika muthithi na Rosie Jehia ala kama undike iwe kuria mwana wakaibaga Rosie Jehia wewe eko Rosie Jerry Mary Size asante sana mwana mwende kuga mwana wa gicagi kwa kwenda kindu gitagwo thina wa network muno akanjolika ndaka ngimutambura ngutambũrĩte mũno baba witũ ũraugire tũrĩarĩhĩre thirĩ ithuĩ nĩ mũini witũ wa kĩgoco twendete mũno gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya na bado nĩ shabiki na nĩakenagia aingĩ kũrĩa gwa mwena wa social media kana gũkũ gwa social media nĩaguo katambe kutamba nimakangĩkira ndaga wakuga
Aisha ngari agĩũka thĩinĩ na ũthiũ wake no tambura aikara thĩ agĩũka gĩtĩ-inĩ mũthoni hihi kaĩ wagũrũka tondũ ũhoro ũyũ ndiraũĩ tiga kwĩrigithia ta mũndũ toĩ ona warigwo nĩ ngũkwĩra ningĩ ona ndirĩ ndagũrũka niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuote kũndiga ona wanjĩra njoke no ngũka o mũrigo nĩ tũgũthiĩ oe kĩmũrigo tũgũthiĩ hakĩo tũthiĩ mayau Joy Kamũthiri Brown Yakuza Rosi Njehia Mũndũgĩtwa Karisi wa Humo Israeli Kamaudi K wa Kaipaga Fred King Mũndũgĩtwa Mary Says na wana mko mitamboni sana Mobije Imagi asante sana Kaboi Kaesa pia wao uko ndani unasema ni hapo PK waje ikebege muno timkatamani kama Kitengela na wana mko ndani sana mbele wapo ile kiombono onaenda kwa wewe sambo ine Mũndũgĩtwa MCJC pia wana kuona uko ndani sana Mũndũgĩtwa Good Hope Children's kana Mam Jane hata uko ndani sana salimikeni sana Boka uwa imeweza thank you sana Todhi owa todhi ete Modhi na mena kushia kabisa Todhire owa tũgĩthĩnanagia Kinya tũgĩkinya Maragwa Twakinya ngĩciria ngerie kwĩhitha Gĩcoka ngĩona ũguo no tũhũ Ngari yarũgama tũkiumania Ngĩgerio rĩngĩ kũmũthaitha Mũthoni coka thĩ kana ndĩrĩũka akĩrega akĩnjokeria onoguo roiga no watũ niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuote kũndiga haha ona wanjĩra njoke no ngũka o mũrigo nĩ tũgũthiĩ o hake mũrigo tũthiĩ Mũndũgĩtwa Karisi wa Humo Israeli mbere wa mũithengio mũno nĩ ndona mwathi na mbere na gũcĩa Mũndũgĩtwa Njegu Karish timnatamani kwa Kitengela asante sana nimeona share zako sana baba obarikiwe sana wendo naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ igogo nacio ng'ongo na ng'ongo gatuĩka nĩoro nginya kwa mwendowe Gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata Mundu wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe Okay na waiwa Mũndũgĩtwa kuoneka Evelyn Jane wa Home hata nimekuona uko ndani sana Jojo Skaringa kana Karagi yaitheka mũno Nĩndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamĩci marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simple andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia arĩa wahutagia nĩo makahorera Niaga pigani share kabisa tafadhali tũraugire tũinuane kwĩnuana wagona upcoming toyo haha wakĩringithia rwĩmbo gwa mũraigua akĩringithia mũgatiga kũmwĩta upcoming mũkamũkĩria kĩrathi kĩu kĩngĩ tondũ mwaka wa mũcĩte nĩegũkorwo akinyĩte hau hangĩ biũ kana nĩ atĩ andũ a Ngai Karisi wa Humo Israeli atĩrĩ kũranyitana kũndũ gũkũ gũtirĩ kũrarekania kuma tume thubukia wa ng'ombe wa Kakamega ruo rũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ kana njĩthĩ maitũ witũ nĩatũire njĩraga kũhika ti mũikũrũko nĩ andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamĩci marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simple andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia arĩa wahutagia Sami Junior ngahorera Steve K. Kambo bini ndakuona imetamone kijana msafi mbele wa boy kuoneka Evelyn Mũndũgĩtwa Damshi mwari wa Ndongo hata unasema uko ndani sana sana wajiko kinugi kamaja na watikina watwarithia gari ala Mary Says asante sana nimekuona kijana msafi ya kuoreke Rosi Njehia Mũndũgĩtwa Fredrick Nyaga onaenda kuona imetamone Mũndũgĩtwa PK Wanjo ike mnasema iko Katambe
Nĩ ĩtĩarĩrĩ kũonire tũkĩremwo kwarĩrĩria ũkĩndiga ũtarĩ kwaheri no kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya nderu na mĩbutwo atumia mũrĩro njuu mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria Elijah Kimani wa Kandara, Steve wa Mora Saimo Yang, Modo Tomere wa Boyo Kuorege, Modo Steve K Kambo Biaka wa Keep It Up Bro Kamisa, Noi wa Modo Weto Samione Wero. Oga tekia, kanogane kama kama nyande wa ikua. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamĩci marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simple andũ magatwandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkautia arĩa wautagia Sami Junior ngahorera Mayao Bothi napenda kushare kabisa na kutagu watu kabisa Dokala ikadoiga nona nĩgetha malaiki japeji Sky Cable TV Kenya ukamera moke mwonoyo na motikali kina mwana wa YouTube bado tuko live sana wale wanawatch saidia YouTube akire hega view Modo ito na tumare wado ngothia ngiomono nĩgũ tunabere kwĩtandũ atio rapeta Wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu ũtarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya mandoandoa na iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni na heto horo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru tata coka mũciĩ wewe hapo ndio wanda gwetwo nĩ mũini ngai wĩiru nilimuona live on Thika ni moto sana confirmed asante sana bodo tu kuoneka Evelyn dada gado tenye bora kirari yake hinya uguo ende kire ya view ande bona ndio goto abia le drake igwa ni handa rufio ige igwete oru nege mwerete Nithiĩte thitĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndinamwona ndambĩrĩra kũmũgithi ndakorwo ũcio no hĩndĩ wathiĩ ndathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore thitĩnji ya gwitũ ndero hau ndakinyĩte ndambĩrĩria gũita maithori mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo horo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ Evangelist Ibrahim nimekusalimia sana harĩa hothe ũrĩ Kenya macetondũ nĩ ũhĩtĩirie nĩgũthiĩ ũtanjĩrĩte ũkĩndigĩra ruo rwa ngoro borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ ũthiĩ kuona ũreriboti ũmere nĩ njĩra hĩtĩtie na nĩ kwanĩrĩrwo mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo horo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ Kwaneke balida kiomona tukoga turu turu one more number hapo Damsi wale wando mboga wage kapura Naora makenia Bro wa pipeline asante sana
ndagutumire Mombatha iria-inĩ rĩrĩa inene ungerere ngũgũtũĩ yandi nohoya wendo ndagutumire Mombatha iria-inĩ rĩrĩa inene ungerere ngũgũtũĩ yandi nohoya wendo. Fred King na nĩguo gũgaithĩtie maita maingĩ gaithĩka mũno ndani mwendo wakinya Mombatha kĩingĩra meri-inĩ ũgĩthiĩ tũrayananie Sami Junior ndũre njetereire ngũgũtũ mwendo wakinya Mombatha kĩingĩra meri-inĩ ũgĩthiĩ tũrayananie Sami Junior ndũre njetereire ngũgũtũ. Steve K Kambobi kwĩhoka request yaku nĩ yakorwo ĩgĩthakwo mũndũ Salimina asante sana damshimori wa ndugu hata kama ako na pepo wewe nĩ kũranyitana mũno. Gũtirĩ ũndũ mũrundari ũbangĩte ũhiki nawe mbete na neti ũgĩcitiga o tabuti-inĩ Mombatha gũtirĩ ũndũ mũrundari ũbangĩte ũhiki nawe mbete na neti ũgĩcitiga o tabuti-inĩ Mombatha ndagũtũmire Mombatha iria-inĩ rĩrĩa inene ungerere ngũgũtũĩ yandi nohoya wendo. Thank you mwana mwana Karish wa humo Israeli Isaac Jogu Karish nimekuona uko ndani sana Pamsi Wangoi asante sana kuoneka Evelyn na kuoneka Ugatia. Thank you mwana mwana kuoneka Evelyn asante sana mama kwa kuni appreciate ndio Nimenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tu wembembi ndamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko ti niĩ nĩ Gĩkũyũ waigire. Mũndũ wĩtio Karish wa humo Israeli nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Nikiongoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nikiongoya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Okay, watching from Kenya Bakiana wewe kake gwetako andũ a Kenya oya iratũire ngoma gangari-inĩ mbendirumu ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ thukuru cingeithagia morning ndandi na imagine tigano maina wayang'ira-inĩ tũronanire akĩndeithia gũkiria ngita ndetetie Wambũira ndani. Andũ a Kenya Bakiana ikuru nĩ wagaithie ũguo gwa Sky Cable TV Kenya nĩ mwatigire ngumo kũrĩa mwena wa Subukia nikiongoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nikiongoya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. etagwo mũndũ gwĩtwo Sami Junior na mũtikarigatwo na mũndũ gwĩtwo aretawa Njeri whatever nĩ gũkorwo ngĩmwĩra ikĩra ĩkorwo ĩ surprise. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa kĩona ti therũ nĩ twahikania makĩigĩrĩra gĩcambia igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ Bahati no Mwai wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meme. Mũndũ gwĩtwo Sami Young nĩndakuona naye mĩtambo-inĩ mũno ũrauga nĩkĩo hau karibu sana Dani Mwene Nyandarua BK Tata Monica mambo mriega kwega mũno mũndũ Mwene Nyandarua BK tumesalimika sana asante sana. Tũire nduĩrĩirwo cati bungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra yũragia maraya muma namo anga nĩ makũrekereria na imagine tigano tata wakitengera tũronanire akĩndeithia gũkiria ngita ndetetie Wambũira ndani.
Nikyo ngoya mborire mirongo kenda na kenda nguracirie. Nikyo ngoya mborire mirongo ndacirie ciari maturathime. Kai ko iwa bodo wito Sally Queen. Bodo wito kanisa wa Mwisraeli ko gathakiro de bodo wa Jack Ma na faka go. Sawa sana okoro yoka bodo wito Sally go kanoko kiari kwa sisio. No ndiraciigua. Kabisa. Bodo na bena go share tafadhali kushare kabisa na kutag. Ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria mwanahũrwo nao na ingĩmwĩnjaga. Mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũngĩ no ta mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama cia rema. Mbona ndakuona joe kama video, asante sana kuoneke thank you sana Sally Queen, asante tayari nimekuona uko ndani ngono kenye kama ndo tosa iraskish mano kaburo kemo no thank you muno. Tũtikũrũganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ taũni na ndingĩona mũndeithũri kengwĩtĩkĩrie. Njeterere itua rĩa Ngai no ririkane kwa citarĩ na mũguru ndĩngĩagarĩi. Request yake ya mũndũ gwĩtwo Sally Queen arauga thakĩro rwĩmbo rwa matu-inĩ gwitũ ithuothe rwa Eddie Gathenge roka kana Wanjirũ Kĩhĩ. na kũheo kĩmera kĩmwe wambe ũtindĩkane nao na wanyenda nĩ ũkangora kengwĩtĩkĩrie. Njeterere itua rĩa Ngai no ririkane kwa citarĩ na mũguru ndĩngĩagarĩi. Rĩrĩa warĩ mwerũ waenagio ta mũcere na gwĩtwo mandamu cia kĩnyũrũri. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Mũndũ ũcio kuoneka mbere tũkorwo tũgĩthaka rwĩmbo rũmwe rwa Dr. Eddie Gathenge no nginya tũrũthake kana tũrũinie. Mwendo wakwa Joyce, mwendo wakwa ũrĩ kũraya, korwo wĩ hakuhĩ ngũtue nguo ciakwa cia mwĩrĩ. Tũthiage nawe ndũkae kũiywo nĩ tũmwana. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Kuoneka Saimo ni wa Umarugu, karibu sana. Baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko. Ikwenda mũirĩtu mũhĩu mwena ũmwe nĩ riũa. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Mũndũ gwĩtwo niite tu Baba Njogu wakauga moja ya Kamaru na kimoja cha Sally Queen akauga gengerio Dr. Eddie Gathenge na 90K wa Msome kuna bwana wa South Africa wasalimike sana na magaitheka mũno. Saicha ndahoire Ngai nĩgetha Joyce ũtuĩke wakwa. Ngũmũhoya rĩngĩ nĩgetha Joyce tũikaranie. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Nĩ
nĩũndũ wĩ hinya kũrũgamia mũndũ na kũmwĩra atĩ nĩ ũramwenda, na meciria-inĩ tombo wothe ngoro ĩkoragwo ĩcuhĩrĩirwo nĩ kĩũndũ, na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ ndawa ĩngĩ ya wendo, tũcemanagia ngariri matagĩtono ngona ndaitarĩ ithori kuona ndĩ kĩũhũ. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ngwĩka atĩa na nĩguo gĩakĩrĩirie, we wĩ ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa, wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa, igũkũ itharekere unyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki, kairĩtu gaka kamũbaranja nguonage gwako wĩhotorete cuka. Heni yaguo Cyrus Kishman nĩ wekinyia atĩ kana nĩ arĩ mũndũ wewe Sally Queen ũkwenda haro. Maũndũ maya nĩ Ngai wambĩrĩirie, tiga nĩ ngoma marũragia cumbĩ, wendo toyũ gĩthimi kĩa mũndũ ũmwe, ngoma gatokia kaurutĩra njangiribote, o hwaĩ-inĩ gĩtanda-inĩ ndĩgaragaragia ngoria Ngai kĩũria, wero-inĩ arandekereria nyota nĩkĩ na ndikĩrĩ iguku gũitangamĩra. Kũigua wega Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ngwĩka atĩa na nĩguo gĩakĩrĩirie, we wĩ ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa, wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa, igũkũ itharekere unyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki, kairĩtu gaka kamũbaranja nguonaga gwako ĩhotorete cuka. atĩ kuoneke bali ũkwenda kũinagĩrwo gwaku hau ũguo wĩ ũrĩrĩ-inĩ, we nĩ ũrora mũtikũreka ũrĩa ũngĩina na thayũ rĩu. Ndari Mwangi, asante sana, nimekuona kuoneka saibu, asante sana, nimekuona uko ndani. Rosi Njeri na waka mami witu ithani ya South Africa muno. Chaupele mpenzi, haya usemayo, kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Chaupele mpenzi, haya usemayo, kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Uliniambia niwache rumba na mimi sijazoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Waliniambia niwache rumba na mimi sijazoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Atatokea na huku wapi? Wapi huko? Bado uze kuoneka thekio mondoka wati niku connect. Oshio, we, area tai. Daniel Mauka, asante sana. Last Monica Wambo inaenda kuwa na wewe Charles Wanjo, asante Jennifer Ann. Pia wewe uko ndani sama unasema ni hopo. Adoni on the major one for all in the dambo gaija gaija inaga isia mwaza ni nebo gaija tata Monica Segera na bodo twa. Sami Junior, alia the Kenya mwana wa Nyandarua Eldoret, kona wa mwana wa Kisumu, mwana wa Muhoroni, nyinyi wote salimikeni. Ona mwana wa Githura inagoko wa 44 na 45. Ado amweki ni dambo gaija mana. Kama wanipenda twende kwa baba, akisha kuona nitoe mali nikuoe. Kama wanipenda twende kwa baba, akisha kuona nitoe mali nikuoe. Waliniambia niwache rumba na mimi sijazoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Waliniambia niwache rumba na mimi sijazoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Atekeithia andũ amwe ki mũno hamaina wa magũrũ. Andũ amwe ki harĩa mwena wa waku harĩa ũguo hamaina wa magũrũ nĩ mwageithio nĩ Rosi Njeri. Ekũrĩa mwena wa South Africa nĩ amũgeithia mũno, mũgeithĩke mũno na mũigue wega. Mama Zoea, Mama Zoea, Mama Zoea, ulimwengu wa sasa siwezi kuchezea, iyapofahamu huwa umekosea, kila ukiwaza shida utokea. Tata Zoea, Mama
gĩtũĩa. Mũndũ wetwa niite tu baba Njugu anasema nataka kukuona ũrehitha nĩkĩ. Ikara hau mĩtambo-inĩ ndĩraumĩra ihinda rĩtarĩ kũraihu. Nĩndĩroka. Ndĩ na hau agĩthũra ibote faireni-inĩ nĩndĩroka. Mbona nzego neke balika rumba iko moto sana. Asante sana Sally Queen, asante Medicine. Ukajita mbona sote sekroko na ukamroke mbona. Mbona sote Daniel Maukaka. County 001 tuko ndani sana na unasema Mugithi iko moto sana. Asante sana. Ndĩra imagine gathoni ndĩra tũire niĩ ngwetereire. Ndĩra imagine mwendwa ndĩra tũire niĩ ngwetereire. Ndaririkana irĩko citũ niĩ ngoimwo nĩ ngoma. Na rĩu nĩ wakĩndiga na wandiga matawa-inĩ. Na rĩu nĩ wakĩndiga gathoni waigwo nĩ mũthuri ũngĩ. Ũyũ wendo nyendanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkarokie. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkarokie. Wewe andũ amotha kũrĩa mwena wa mtu hapa Shanzu inyuothe nĩ mũraigua Mugithi gũcika. Wesa wafio watu wakitengela pia jinsi sijawasahau sana. Karibuni sana muhaka nĩ mũraigua Mugithi ũroka wega. Kũrĩa mwena wa Kitengela harĩa gwa Kĩang'ombe na harĩa gwa Eastman. Watu wa soko yote pale mwena wa Kitengela ndĩratukania ruga ciothe. Mwena wa Kitengela inyuothe geithĩkai mũno. Ona andũ a Gĩthũrai thoko enete harĩa 45 opposite Eastman. Salimikeni sana. Kuoneke waleka kwa na wado Eldoret matambũrwo mũno. Nĩndamũtambũra mũno andũ a Eldoret. Yeni Tũkĩendana ndĩciragia wanyendete gũkĩra mbeca. Ithuĩ ũcio ndwarĩ wendo wa thakame warĩ wa mbeca. Na nokĩo we wakĩndiga gathoni rĩrĩa ndabutwo wĩra. Na nokĩo we wakĩndiga tondũ nĩ ndakĩbutwo wĩra. Ũyũ wendo nyendanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Mũndũ wetwa Eric Njoki Kamamo anasema County 003 tuko tuned sana. Asante sana. Gathenge gĩthĩ South Africa tũtige mũgaithĩria mũno ndegwĩtĩĩa. Ala. Nĩndete mbeca nyingĩ ngĩrĩmĩra wendo ũyũ witũ. Nĩndete mĩaka mĩingĩ njetereire ngakũhikia. Korwo nĩ indo ingĩagũrĩte gaburoti gathoni njake. Na rwĩmbo rũrũ ndĩraina niĩ camingĩrĩra ndirondi. Na rwĩmbo rũrũ ndĩraina niĩ camingĩrĩra ndirondi. Ũyũ wendo nyendanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Mũndũ gwĩtwa Evelina kauga ndĩmũgaithĩrie cia nduthi ya kũrĩa mwena wa Kĩhungũro harĩa Rũirũ. Nĩmagaithĩke mũno. Joel Nyoro asante sana, unasema tata tuko pamoja sana. Thank you sana. Kirenyaga Modest nimekuona uko ndani sana. Last Monica Wambui asante sana. Na mũtikari wote na mũini witũ gwĩtwa Karuri Wanjerio nake ethĩirie mũno. Nĩ ũkorwo akĩingĩra hinda itarĩ kũraihu. Tũratwarana na inyuĩ nginya rĩrĩa rĩhanda thinacara. Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma. Kwenda gũkwĩra manini na ndũkoige nĩ gwĩcokia. Ingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire. Igano harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iriene. Igano harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iriene. Mũndũ wetwa JJ Lunch hata unasema uko ndani sana.
irengari na migunda ndege meri na mburoti uria wakuikirie taguo no ngoro ni muthamaki na tondu nie ndi umwe wao na andu ningi makwendete na mbethi ndikiriria kuona ndituona ndirenda kuona nenda kuroraga nie ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega nĩ iriene tigano hari tamenyete indo iria njega nĩ iriene. Kirika wa mambo nimekuona sana modoga soka fruit bed hata huko ndani waga kere Patwell Ibrahim kama udike waka ibaga shiko kawa roe very size brown yakuza kama utaiga Simon Getao Tony wake nanda wairimo purity last born kawa boy sweet Monique kakinyaga step yari watega mama kedu taita sirogo blessed empress modeta Brichi ye papa na modeta Franco Mawaya dan Duati shiko wa high rise modeta Queen Belchi anjage kinyare kanini Bernard Su Mariga Suso atoroga nao modeta Magi Kanimo Agnes Monique Rebecca Duati Masege Tao na modeta Getao gathering niji wata mnasema mko kwa mitabo sana santana sana ibuku ria Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩhanĩria na nĩ agakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao nĩ atĩ baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ to niĩ nyiki mwĩhia nenda kũroraga niĩ ngona tangarigia nawe tigano harĩ itamenyete indo iria njega nĩ iriene tigano harĩ itamenyete indo iria njega nĩ iriene. Fresh Vini Kawera Kugwere Kaji Yang Shiko Monekanyo Tuka Ma YSN CJC Bogwa Isoki Shege wa Jokia Moha Junior wa Kirenyaga Yule Mpole wa Yekero Mudia wa Uma Boina SK Junior Gaseri Lucy Esther Maina America Mwaura Jim wa Kenya Jai multi-millionaire JB Jorosi Jerry Goge Waka Hawa West na Modoza kama wa Mpesa nyinyi wote mnasema hapo Mogithi tambe kutamba Imurata wako riori thikiriria ngohe horo tondu ringi no ngohe kiugo ngoro yaku ihorere o muthenya njukagira rucini o ngoko ya mbere ngamiriria kona mihang'o ya gwethambia nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra mbere ya ngũkũ na thĩna ndũngĩnyuma njũkagĩra mbere ya ngũkũ na thĩna ndũngĩnyuma. Goge wa Mauritius Mati Machari wa Home wa Gatanga Sheila Don Sally Queen Rosemary Kagenda Kwaneke Evan Joel kama Wakibo Elizabeth Bogi Samia Njeri Wachira nyinyi wote mnasema mko ndani sana Katambe Kutamba mudina bena kushare kabisa na tax kwa wingi J.M. Baba Travis na ora medalia fu Iri ora ria ngima na cumbi nikuri ora ria na nyama okĩrĩrio nĩ thĩna no rarĩra indo cia thĩ tũtikaigania rĩrĩ ora rĩa ngima na cumbĩ nĩ kũrĩ ora rĩa na nyama nokĩrĩra nĩ thĩna no rarĩra indo cia thĩ tũtikaigania nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. Shikomo Make John Tendo wa Umarumu karibu sana Rosi Jerry ya judi gũthoma niĩ no ndĩmũringanĩria gũkũ ndĩ Kafridi Bega asante sana Kwaneke Valentine thank you Elizabeth Mwangi na Mondo always so Isaac Jogo Kanish umefanya kazi poa sana baba umeshare kabisa ubarikiwe sana Rosi Jerry no share kweli Joneta share kuona kitu Wenda Elizabeth Mwangi Buthia waupa Yora tigire Rĩrĩrĩo we warĩrio nĩ kĩeha
na tatare na ekangiri ukirira nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania rĩrĩa we ũrarĩrio nĩ kĩeha na tatarĩ na ekangiri Waigua. ukirira nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania nĩ atĩa nĩingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma Ikae kuigua atĩa Elizabeth. Unaweza kuoneka Evan Nogoga. Alright. Moto sana. Kajambe kutaba. Nadhina mbena kumulika ndogo wa Sky Cable TV. Heni na wathi hana bwana wa Facebook ndogo sokora kuoka like page ito wembo gani. Ona bwana wa YouTube ota subscribe ete ucheze kama wewe. Boko kwa Sami Junior au mamwaki. Na nemona nilidete kila. nĩ Ngai Mundo kwanza. ũyũ mũgũnda wa ngoro yakwa rĩu kĩoyo tuĩke mũrĩithi wa indo ciothe irĩ kuo na ndũkanarĩ mũtĩ ũrĩa wĩ itunda rĩrume tondũ ndingĩenda ithuĩ tũgatigana twacambirio gũgĩtuĩka twĩ tũhũ na gũgĩtuĩka ithuĩ tũtikeguna mũnyiti guoko ndarima na ndwandigire rĩu nĩ tũgethe kĩrĩa twahandire mũnyiti guoko ndarima na ndwandigire rĩu nĩ tũgethe kĩrĩa twahandire Rosi Jerry Daniel Mauka coach maina wa Manchester ati tata kenje mitambo ine ndi mugani guku etha kiria ngwiraga wethe aboshie niguo twaranirie tata ni uranyona Asha Sam Kushu wako na mwana wa Naikuru ati uko ndani shika mama kenja mte tuliai toria igana 29 40 80 90 igana rimwe mugoda koro igana shika kwanza wendo shiti onaki playlist iko juu sana. Asante sana kuoneka Evelyn. Mũtĩ-inĩ ũcio ndagũkania mahĩndĩ oi harĩ matunda moimaga mũcene harĩ matunda mathereaga rũmena rĩu nĩ twĩte tũtikamarũma twacambirio gũgĩtuĩka twĩ tũhũ na gũgĩtuĩka ithuĩ tũtikeguna mũnyiti guoko ndarima na ndwandigire rĩu nĩ tũgethe kĩrĩa twahandire mũnyiti guoko ndarima na ndwandigire rĩu nĩ tũgethe kĩrĩa twahandire A fruit bed. Kuoneka witũ nĩ tũgũkora tũkĩũria ihinda itarĩ kũraihu. ũcio nĩ mũthũngũ wa Kenya Nĩ ũmũĩ ũcio? Ĩĩ. Aroria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũu ũraina nĩ rwaũ? wa John Demathia Nĩ wanyita ndeto ya mũtambo-inĩ? Gĩtĩ andũ igana ona kuoneka tondũ nĩ werwo. Unalipia? Lazima ulipie. Nĩwaigua nĩ wetwo mũthũngũ? akiri nĩcio cia Kenya Ĩ maya. reke mbete ĩno ngũkĩre mahĩndĩ oi tia mũhunjio nĩ mumo tũkũnyua na ndĩgatuĩke tarĩ gĩcũhĩ kĩa mwĩrĩ ĩtuĩke ya ngoro tũtigatigana twacambirio gũgĩtuĩka twĩ tũhũ na gũgĩtuĩka ithuĩ tũtikeguna mũnyiti guoko ndarima na ndwandigire rĩu nĩ tũgethe kĩrĩa twahandire mũnyiti guoko ndarima na ndwandigire rĩu nĩ tũgethe kĩrĩa twahandire Wote Karisu wa huko Israeli. Nati napenda kumulika na tafarira ya muthenya wa mothe kwa ruga miondo metago high production. Mako mage kuikira kile tago live streaming services, wedding coverage, burial coverage, photo and video shoot, event organization na kile tago graphic design. Ogenda ko kera ni nadwa high production na mahore na thimu ino. Gefogo mogo wanja embo ithathatu, inya embo ithatu, inya gefogo inya. Kana gefogo mũgwanja igĩrĩ gĩbũgũ ithano inya kenda inyanya ĩmwe no korwo ũkĩmarĩria mwena ũcio wĩna igongona hau ũguo no wende gũkorwo ũkĩkĩra kĩndũ gĩtagwo live streaming no ũkorwo ũgĩetha andũ metagwo Hi-Hi Production na quality ciao nĩ njega biũ wĩra wao nĩ mwega biũ nĩ wĩra ũroneka mũthaka biũ ĩni
wendo mwega we murio wendo njiganite njiguaga njiganire wega ona ngaigua maica mega ngakĩrigwo mũnyendi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ cingĩona ũthũkia mũtwe niĩ ngũhĩtĩrie wũi mwendo twĩ gũkũ thĩ we nowe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa aciange nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki iwe nowe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa aciange nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Shika mama kejante digoka Yune wapo idege muno kuka Huntington Kanja tuko ndani sana Kwaneke maleko wapo kwa ikambura joki wadogo Frank wati botimo waisa Kwaneka saibo kama waisa maigire mweno yo Yeni yongiga Timu wamere aciaria yakwa naku nĩo kĩhumo gitũ tũinire mĩthirimo-inĩ yao koguo tũkĩmahe gĩtĩo andũ aya ũrona thĩno matete mĩciĩ mĩingĩ ndeto ciao citihinyaga ũi tũthinge matũ na baba we nowe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa aciange nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki iwe nowe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa aciange nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Bwage kambura Konyitanĩte kũnyitana thutha ũyũ Fruit Beth Nĩtakwanja kũnyitana hanini rĩu Shiko nĩndakũgeithia mũno Kwĩmoragia thĩno karĩrĩkũ ona mũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoka ũtukũ na wamũrora mandarĩ onakĩ ati akiri ataũthagĩra na nĩ kũrĩa ũkomaga kaigania na mĩno ngaiguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩararagĩra nĩ bĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria icakena nĩyo heanaga ikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imaete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu tũceranagĩre na thamaki Yune wambo ithengio ndona nwanyite mũndũ Joseph wa Diamond Achievers ũkamera maigire mwena ũyũ magi othe maigire mwena ũyũ magi icio ciothe cietwo zingire na gũkũ ũguo Finches unasema katambe sana mama karibu sana Kibwa Meria dhana Kuaneka Evelyn Rosi Njeri Roga show iko moto sana Wadaisa shiko mama kejotea koria aikaraga kũ Othie adi kuonaga wega ndigũtheragia nĩ ũnyitithanagia mũno Daniel Mauka Esititota uko ndani Kahunya Joyce Domivena soka mwanao nĩ ũretwo Agnes Monique nĩ ũndete mũno rĩrĩ kairĩtu gakwa Mũndete Isaac Njogu karisha kanyite mũndete gavana wa Turuturu wa Ng'ombe wa Kakamega Sikoga Shiko Kawarũĩ Andrew Saiba wa Murera Kujeni Mugithi imeshika sana huku kwa Sky Cable TV Asante sana Tate Yo Oka Mwere ndamũgeithia mũno Nĩwageithia mũndũ tũciko mama kejote mũno ndageithĩka Ũcio nĩ mũthũngũ wa kũrĩa mwena wa rĩrĩ Aikaraga kũrĩa Germany Tageithĩka wega hota gũikia kĩndũ ndageithĩka Shiko nĩwaigua Wĩikie kanyamũ Ala ndũkũgeithagio burĩ Aikaraga kũrĩa Germany handũ hetagwo rĩrĩ Hetagwo kĩa ng'ombe Tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino nĩ tha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũranyitana no gwĩke kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ ũiguaga mũrata agacoka kĩoro akehingĩra nĩ bĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria
Ishakena niyo eanaga ikeo kendo kana kuhiga Imayete indo moyo na mbia Kawego kanini ni kaiganu Uceranagire na thamaki Ndume mitambo-inĩ wa Jiko nĩwaganũo Rap presenter ona nĩwekinyia gũkũ karibu sana ala ũmũthĩ gũikarire atĩa Mũciari ndũkamene mwanake Wamwana hakuhĩ na mwarĩ guo Sawa free area thengio mũno Agnes Moniko kauga show iko moto kaheni stima nimekuwa satima ndako na wethe-inĩ Sam Cushion na wethe-inĩ mũno Shiko mama Kenyotia kauga mũratatata Monica wagĩtengera ngwĩre wethe tata tiga kũnia attempt Sasa kusema uko pale Germany kia ng'ombe ni vibaya na wewe wanataka niseme uko wapi Ngukuririkana mwendwa Daima mũrango-inĩ ngarĩra Ndagũcũthĩrĩria ngona Nĩgũtukire ũi Kwanyu nĩ kũraya mwendwa Kũgĩka atĩa Koma thayũ mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa Koma thayũ mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa Watigia rwĩmbo rũngĩ rũmwe na ndugu Tukorwo tukĩrĩkĩrĩria Nomenya hena request ũgwĩtĩtio ya gathenge na rwa mũndũ ũgwĩtwo Jack Matheuri Banda James Nowoka karibu sana Ndacoka na nyumba mwendwa Njoe mbica yaku Ĩikare hakuhĩ na niĩ Ndarengĩaria nayo Ndĩroria gũgakĩarĩ mwendwa Ũtukũ nĩ mũru Koma thayũ mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa Koma thayũ mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa Aiza Wanjohi akauga ũthake rũmwe rwa mũndũ wĩtwo John Disho Msa wa free area nĩnda rĩu ũkorwo ũgĩthaka request icio ciroka Mũndũ wĩtwo Msa wa free area thengio mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtanga andũ ũrathimwo mũno na mũpige share bado ziko chini sana tafadhali share cithi mũno thakĩra kana gakwa Mai Maite Salim nĩ mũndũ wĩtwo Shiko mama Kenyotia ũcio ndakwĩra gĩtonga gĩa kũrĩa kwa Germany ũkorwo ũgĩthikĩrĩria request icio ciothe ũcithake ndagĩka icio ciatigara ũkahutia hanini ũguo Ngoro kwĩ mathagu makwa Wanyona ndirica-inĩ hanyu Njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa Yanageria kayo Koma thayũ mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa Koma thayũ mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa Jenny Njeru Chira nimekuona uko kwa mitambo sana nasema uko ndani karibu sana Shajia biti Okay. Wasumbundo igande hario gatene Apana maito ndoiga munjohere Nimonjerire no mutimenyaga Nindi wonje wetagwo kwĩrirĩria Mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire Nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ Aya ikia Nairobi kũnyoroka Makurimba kũrĩa hiki kwagĩra Mbeceni ahiki kwenyũra Mĩhuko ya rũmengwo na marima Mũndũ wĩtwo Justice wa kunyenda kuna uga wetha-inĩ mũno kuma kũrĩa mũndũ wa Gĩthũrai 45 ukauga wetha-inĩ mũno uga Fruit Bag asante sana Shiko mama Kenyotia asante sana
Modogo wetu. Shikwa kana kwa baima ite salim. Sawa inakuja kukuja. Eniega thenge Chiro hingora twarie Nocio mwena kendi endire na uru Ngotia kwa njarageria ndumaine Ningo kwera wenda kumena umene Na wamena gutire moyo ukahe Watwekire wanjiro kehe Wira waku no kwa ithia rumenjeshi Baba na maito ona magukania Umeraga ti wendo uraigua gikuyu Iko rio kwenda na wikare rio kwenda Niugacenjia wamenya maisha ni maku Niugacenjia wamenya maisha ni maku Eni uwa ya imani kwa siya modogo wetu Sally Queen mena kuone ka Evelyn Muti uyu mukuona Wahandirwo ni hawa Na tutiamenyaga ati wi murio hitauki wa njuki Na tutiamenyaga ati wi murio hitauki wa njuki Aria mataoe Ni wahonge ithatu Rutune na roiro na rwangirini na ciothe ni magambo Muti Na bote Muti Na bote Doi wa shikoma makajante Ata bote nake Bye bye maisha sante sana nimekuwa na Frank Watimba Ndoka Karibu sana Daniel Mauka kagawega modo ikaanza sawa Kimathia kwereire Geti aine kiaguo Na ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro Na ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro ma mũtĩ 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 no mũtĩ Kijiti ni kijiti Rũcinĩ kĩroko itethambĩte maitho Ngĩona thuri atatũ aringa ndaguka Matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhiki wakwa Arua na mĩtũkĩ nĩarenda rũracio Ngĩkira ngĩthikĩra ndagore ingĩmera Ndaririkana mwendwa akomete Kĩnyata Andũ anjiguĩre tha nĩanjĩtie rũracio Ngĩmenyaga wega ndĩna thĩna mũingĩ Jendiri wa Shira nimekuona uko ndani sana mama Salimika sana Injerika iretu gako kuona Takarore na ngo ciothe Ukarore nikerutanie Rĩtwa rĩako kananie wini Tũine hutia wega Tautia wĩigua rĩa gũtuma Na tikũrora mwendwa wini Nĩgũthukathuko nĩ wendo Ĩroraire maciĩhũire mwĩrĩ Nĩkũhũrwo nĩ baba witũ Nĩgũtindia ng'ombe itarĩte Ikarĩte hanyũrũgiri-inĩ Tũine hutia wega Eni ũguo Tũrathi tũrĩkĩrĩirie ũguo Mũndũ Brown Yakuza asante sana nimekuona Twenda kuingira na Modogo wetu
arata kwanda muria mwinyuothe mugoka gwa Jumapili na muthaitha mutikanatire mugoka ndimugire horo miaka 10 rĩu ĩrĩ gũthira kuma rĩrĩa ndokire taũni ũyarata na ndũraga wĩra ingĩkwĩra ũinjĩkĩte atĩa nĩkĩo ndoiga nĩkamba kũinũka tondũ mbeca woicia taũni ndacioka ngagũrana nacio mbona tangu tũraita rĩmũka nakuo taũni ngwĩre kũrĩ andũ aingĩ woi ngwĩre andũ aya nĩ erĩ nĩ kũrĩ wokire gũthũkũma na nĩ kũrĩ warehire arĩa angĩ na nĩkĩo ndoiga nĩkamba kũinũka tondũ mbeca woicia taũni ndacioka ngagũrana nacio ngona tangu tũraita rĩmũka ngona tangu tũraita rĩmũka. Shika mama Kejante nikitora na yena Frank Watibu asante sana Joy Kambothi thegio Hydro Ambranga thegio muno ukawakiri koine Kandera Murang'a County Gatondo FC tune sana asante sana. Rĩrĩa twĩ mathungu mutho-inĩ mega nĩũngwatagĩra mũno mũthabarĩ nĩ mũndigani yakwa ũrĩa mũcenge wagwĩkirie njatũ cinĩ kindacinĩ na kweri wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩwoyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩumaga kũraya rĩu nĩwoyũ nyina wa ciana ciakwa Ocio tata ũrĩa mũceke tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo na mũndũ witũ Sami Junior. Nayo wikendi ĩyo yarũmĩrĩire ngĩũka meturo nĩ biacara ciakwa ndokaga komiti Mwai wa Mandera ngĩkona rĩngĩ wĩ maitho marendana na kweri wendo nĩumaga kũraya rĩu nĩũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩumaga kũraya rĩu nĩũyũ nyina wa ciana ciakwa. Niĩ ũguo etaga mũndũ witũ Sami Junior mũndũ witũ Shika mama Kejante icio request no nginya cirĩthakwo tũrĩ aingĩ mũno ũmũthĩ. Okay. Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmi noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha ĩkũrĩa na kũnyota tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo riko rĩa kũnjigwo. Thegio mũno mũndũ witũ Sami Junior nĩ watũtwara ithaa rĩmwe rĩega biũ nginya hau twakinya na nĩ twakena mũno nĩwe na andũ nĩ mageithĩka mũno atĩ na ũgeithanie mĩtambo nĩ gũkwĩra nĩ wauga ũguo harenda korwo ũkĩra andũ ũrĩa wĩtagwo social media guothe kũrĩa wĩinaga na namba yaku ya thimũ no ũrĩ mahe no mageithie. Wa mbere nyambe ngeithie mafans akwa othe na eroreiriri a Sky Cable TV njoke hau hangĩ waiga rĩtwa rĩtaga Sami Junior YouTube, Facebook na kila pahali rĩtaga ũguo nĩguo wĩtaga Sami Junior social media guothe Facebook, YouTube kũrĩa TikTok agĩkorwo kuo mĩena ya Instagram, Twitter guothe mũmwethetagwo Sami Junior. Yes hau hangĩ kũrĩa nyinaga harĩa ndetwo gũtirĩ handũ itangĩthiĩ kũrĩa wetwo nĩkuo thiaga nĩkuo ũkoragwo ũkĩina ona angĩkorwo no Garissa rĩ no tũgũthiĩ no tũgũkinya hakĩrĩ hega biũ mũndũ wĩtwo Sami macambĩki nĩ makena mũno ngeithia andũ igana ũna ona niĩ ndakena mũno mũno gũka gũkũ ngeithie andũ igana ũna Elijah Mũrage ambe geithĩke
Joke geithie Sally Queen, Ehe. oneka Evelyn Muthungu wa Kenya na mafans othe in general. Ati ugeithie riri mundu ta gushikoma makejonte uria ngwiria ni Muthungu wa Germany. Shiko Mama Jonte, Salimika. Marori atiriri kiu no nginya ngukuria ati kana ni uri mundu Kiu ni kiumoe. Ndere shokia hingo yenge. Ni magukore thutha wa hema indu amira uria wetagwo. Ni magukore thutha wa hema umacokerie kiuria kiu handu kiana namba yaku ya thimu umere kuria nundu wa mundu wina ringi no ende gugwita handu na kawira oguo agakuhe wira na namba iyo. Namba yako ni 0746 906 796. Cokera ringi. Kifogo mugwanja inya ithathatu kenda gifogo ithathatu mugwanja kenda ithathatu. Cokera na githungu ria mwiso 0746 906 796. sawa sawa mundu gwitwo Sami Junior tageithia njoe ka muthithi tondu ma nderwa atiriri tata ndaga kugeithio we niwe nguringa J geithika riu ni igua wega ucio mena Grace Carey othe ni mageithike muno hai thengi muno mundu gwitwo Sami ndukimere bye niguo tugea na mundu gwitwo Karoli Wanjeri mwere bye bye ndeto no ndiricoka muno kwanza hau agucoka ri ni hega biu tuonane hingo yengi. sawa sawa nitwakena muno mundu witwo Sami Junior tuonane muthenya ucio ungi mundu witwo Karoli Wanjeri ungiri haha uguo ungiri thiini mana Sami ukugerera hau uguo okahora ati mundu witwo Shiko Makejonte thengio muno ati mundu ngere no ndego fango tafadhali tigai maundu we namo mitambo-ini Shiko Makejonte asante sana Joy Kamuthithi thengio muno ndona nwandika namba ya mundu witwo Sami Junior asante sana kuoneka Simon unasema Ngai amuhe fioma Ngai wa ihoya riu kabisa na arathimo Grace Carey thengio muno kuoneka Simon mundu witwo Jehia wa Makagari ona ni waingira thengio muno ndakwona we thiini muno urauga nikia hau mundu gwitwo Shiko Mwaneka Nyotu asante sana Jackie David asante sana nimegona gondani unasema mko vipi sisi tunasema tuko poa kabisa asante sana uparikiwe sana nigutugeithia Jackie David thengio muno Rosi Jali Rosi Jali akauga athakira gathoni sawa sawa rathakwo ni mundu gwitwo Karoli tondu niwe uraingira niwe ukorwo akiruthaka riu request ciothe mwetita na thakwo ni iguthakwo ni mundu gwitwo Karoli Wanjeri tondu niwe uraingira mundu gwitwo Fruit Bed hata niwe kuona uko ndani sana urauga ni hega niite tu baba Jogu wakugaga ndakunyona ni wanyona ni wakena Joy Kamuthithi thengio Daniel Mauka asante sana na tuli akenu muno Frank Watibo na kuoneka Simon pia wewe na kuona uko ndani unasema kabisa kabisa Mary Brown wewe uko Brown kuniliko haki nimekona uko ndani unasema kabisa mundu ogwetwo Rosi Jeli Karoli wakwa ukana goko sawa Karoli ni ingira na ni akinya muringithirie kuringithirio warasu wamefika sasa wale maras tuko ndani sana tumeingia sana Karoli oh yes haya ndo atira ushonoka tamarole wega merali tare ndiraconoka I need ndiraconoka of course oh yes haya ndio marasta wako ndani sana sisi ndio tunakula leo tafadhali mwana wa Maina thengio muno mana ndakuona Joy Kamuthithi asante sana haya mundu toka rudigeithie mwiroreri umwira ni waingira na ni wacoka na we thiini fio oh yes mwirori wa Sky Cable TV Kenya ni njitagwo Karoli Wanjeri na otoria mwakiuririe ngiuke ni ndagiuka niguo tukiigwe murio Shomora na ni waingira thiini fio Shomora ati anga ni mwega ninge muthiane ria yakura inyue haya Joy Kamuthithi urauga ndina kugeithia geithika muno haya mundu tokaruria iko maundu mesa mwena ucio ndenda tukorwo tugikura tondu mathaa mathiete ihenya muno niguo ndenda korwo kina ithaa rimwe riega piu oh yes ni piu Shiko Makejonte Joy Kamuthithi mwere wa Maina Rosi Jeri Jenje Large mundu gwetwo Rosi Jehia Jogu Karish Cyrus Kishman mundu wetwo mo white nenda kuona na we thiini muno uga ni fiu Jackie Steve sistake ameingia ako ndani sana karibu sana my brother aka last born nega
ndakugeithia muno sasa je kamuthithi ni waigua etwa Karoli wa Njeri haya hesawa hana kindu kiraga muhuri wa ndarama wampigi wa ndarama piga ndarama sasa oyo njigira tata neko muiga bas nikieiga riu kanjere nation ndakuona we thainie muno kuga ni waikira thiini wa mitamba muno eni kanyamu gaka no kababate okay na mwendo nagenire muno nawe kinyonia mazieko ne unyenda igithe makere hithio yemba warwa ngodu kaine mwagane aigurira maitho ithe kuna mwendo ne woe ni idamate agiro kitira muko ta jogo karanga wajiraga unyenda muno ta ukikana thabibu uria ngivendete tamaso no yembe uria ngivendete tamaso no yembe Rosi jeri na joe kama bibi na shiko mama kejonte Roai Wendweke ngwere no nithi na ni angali uko nyingi kama umero ni iraga toke ambe kahuni ngatire mweri kamwingi koya ngatire nakero ni wipona ni wipokago idiko na modone we ni idamate agiro kitira muko ta jogo karanga wajiraga unyenda muno ta ukikana thabibu uria ngivendete tamaso no yembe uria ngivendete tamaso no yembe MC Wanderoto sauti itakuwa kia nani Hidiri okunywa muzupa mugithekaga na wanjeri nacio ciana iri gwacuwe no maithori Ngai uria mutura muoyo menya ndakiri njereri na mathi urihagirwo thina weterere kuriha githeko na modomeyo ni idamateagirwo ngindira muko ta njogo karanga wanje nyenda muno ta ukikana thabibu uria ngivendete tamaso no yembe uria ngivendete tamaso no yembe Atini time yetu sisi warasu sasa kaende sana Janita njira nocio ariga morago rurahego ugithie kumuiguridai ndagika mirongo itatu mukwiranaga atia okorwo ni unyenda switi njira nocio ndari Okay koigua wega iyo sauti nayo aki tiga nkuyoka kiongo mwendo ndiri na uru Ijowe gutire mucio tahuragwo hudi Nikuigua ndikiona toro itamenyete Mugeni ucio gugucerera thaa mugwanja tu Tiga nkuyoka kiongo mwendo ndiri na uru Ijowe gutire mucio tahuragwo hudi Nikuigua ndikiona toro itamenyete Mugeni ucio gugucerera thaa mugwanja tu Ijue mũrang'eng'anĩra mũndũ gĩtwa Karoli mwĩna mbeca kana no ana Tikwenda ng'ũtwa ncira njuge nĩ mũrataguo Nĩ kũrigwo gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre Na nĩ ta mũkwĩranĩte thaa ijĩ gũka Tondũ waiyũka twitikinyo na ndũnagwaka mwa Ire nkwĩraga nĩ mũrata waku Ũkariga thĩ kĩongo iga ndũmũĩ Ũkanjĩraga no itherũ mũrĩ Nabaga itherũ na mbĩa yakwa Ũiĩ ndũgĩũke one marũa Mbica iria mwana ũrwo cia wendo Gĩũke wonete no mũrĩ nake
Ukimwikira mpete tuike waku Oye, tugiuke one marua Nabisairia mwana uyu cia wendo Unahitiria mwali Mombasa Mwiraga tino muhikanie Mugithi nake ngithumo na ngimenya Ndakurio kiugora lirumande Oye, tugiuke one marua Nabisairia mwana uro cia wendo Tugiuke one teno muli nake Agigwikira mpete utuike wake Oye, tugiuke one marua Nabisairia mwana uro cia wendo Hivi Kenyanjui nasema Kekope represented. Asante sana Gibson Njoroge. Nimekuona uko ndani. Enderea mwali na iguru Mwiraga tino muhikanie Mugithi nake ngithumo na ngimenya Ndakurio kiugora lirumande Oye, tugiuke one marua Nabisairia mwana uro cia wendo Tugiuke one teno muli nake Ukimwikira mpete atuike waku Oye, ithe wanjiraga tuthio iki ni ukimenyaga Ati ni ugucoka undige no thio ukamugire Mukana kio iki ni wonanagia mutiri hamwe Mundihugura na kugiuka munira ritho Ohiki na mofake no watatande no ndo Joshua babake Jonte Ithi kahida ngolire mwendwa gwikarire Igwatandate mona rwejikirora na kuki Wendaga kuraga ndutura igiri na ihiga rimwe Uriganirwo mucemini akoraga mugungi Okay, bona Joshua babake Jonte ugifanga gohiki ugathina mbere na gutangia ndo biyo na gushare biyo Rosi Njeri ni moigwa muna Joy Kambo thithi na Isaac Njogu Karis na Stephen Kenyanjui na rĩo angĩ othe me mĩtambo-inĩ itanagweta mũciĩ inyuothe tafadhali Thiona rĩrĩa wanyinagia ndaci kũgũikinĩ Ithe no burani wanjoyagĩra oneka mweke Nĩ wangĩthire nake wonekana ngũrudikĩka Mũndũ nĩ warĩkĩtie ngũmenya atĩ no ngwendete Na gwĩthire ngũgũikinĩ konoro nginya theki Andũ manyona maigage atĩ nĩ kũrĩo ndĩtwo Angĩtameraga na ngoro kabario nĩ wendo Akura kũrĩo nĩ njohi ndagwagaga muoyo Jackie Steve asante sana Mbona Joy Kambo thithi thengio mũno Ũhiki nĩ wakwa ala Ona ngĩũkĩra tene ndigacererwo nĩ wĩra ndaririkana gĩthomo gĩakwa ndathomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru ndaigĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio ndaheagwo irio irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo irio irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Nĩkwahana ta kwanyita na rĩu kĩa biũ Tuko fresh barida Bishop David Kemani wakora mwana wa Dandora Terminus salimika sana Nokĩragio thake ndangatuĩre ng'ombe mabebe na mbere ũgũkĩrwo nduge ũcũrũ Anga kamera ng'ombe ngara-inĩ cia iria ngatwara mũthenya ngĩthiĩ gĩthomo ndaheagwo irio irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo irio irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Mũndũ wĩtwo Karolita thekia mũndũ wĩtwo Joy Kambo thithi mĩtambo-inĩ akene Kũririkana mũirĩtu ũmwe wetagwo
muthithio wagagiagara ni mweria omuthenya rucine tugithie thukuru anjetagirira kingo-ini aheagwo irio ire mboca riria ciana cia waira ria matumbi aheagwo irio ire mboca riria ciana cia waira ria matumbi. Sibindikanyaju thekio muno shikamwake jonte akauona akiathekio hanini okagothekia rĩndĩ bararo nĩ taifuku ndone mombe retu doide monini jwe gathire nako tine thora itakire ati muone rĩngĩ rumoyaga kale gatene tuniki gakabatene oi mubi wolide rukio thanga wa kimelera nikiugo fazoni misaga muno rĩrĩa warugaga ta maitũ rũrĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ magathabarĩa meciria akuma rware umikinya nyandarũa na rĩnga kuona rĩngĩ kũrĩre ngitokĩina kũrĩa wamenyeretie nojakage gũkuona mune waturũkirie oi mubi wolide ũkĩthanga wa kĩmerera nĩkiugo fazoni misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rũrĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ. Etagwo Karoli wa Njeri na nĩndĩrona Njeri gũkũ nĩwakũhenirie ndũrĩ mũthako ũrĩa wombĩtwo rũrĩu wĩhakanagio ũthiũ kinyanga rĩgonema ndaririkana ũgĩcina njuĩrĩ ũkanga itumbĩ agohana ta kamũraika ngamĩci ũndũ ũcio mũno wĩwoi mubi wolire ũgĩthaka wa kĩmerera nĩkiugo fazoni misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rũrĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ. mũndũ wa kamera nake rĩ acumbire gũcumba yao ũcio mũndũ woi mumbi nĩwolire arĩkorwo nĩgakuona rĩngĩ tiganĩre mũthaka ũrĩa wombĩtwo mwana witũ gũtirĩ thogora itangĩrĩa kuonereke atĩ arĩhũragĩra ngita ũguo ngaina atĩ Rose Njeri mũndũ gwĩtanja kisiba woi mumbi nĩwolire arĩkorwo nĩgakuona rĩngĩ tiganĩre mũthaka ũrĩa wombĩtwo mwana witũ gũtirĩ thogora itangĩrĩa kuonereke yakisiba kagwo mũthakĩre rwĩmbo rwake rũtara rwa mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra na nĩse woi nĩndiagũkũire nĩ aciari aku moigire ũndige magĩkuonia atĩ mũtiga mwawa koraga igima andũ amerĩire magĩkuonia atĩ mũtiga mwawa koraga igima andũ amerĩire okay kuoneka balina kauga mumwanishe kabisa aciari aku monire wega manyite itemi wĩra wa ngoma makiuna rĩathi rĩa Ngai mũmbi enda mũndũ ũngĩ ũrĩa wendete makiuna rĩathi rĩa Ngai mũmbi enda mũndũ ũngĩ ũrĩa wendete we nĩwaigua tata ndaigua biũ mũndũ wa kamera erwo azumu juu na chini mwana ũcio witũ twagĩte nawea imwe wĩyathi waithe mũmũciari ũkĩgarũra marĩtwa make Jemithi Kaigũ nowe John Komu ũkĩgarũra marĩtwa make Jemithi Kaigũ nowe John Komu. Okay kuoneka saibo thank you chiko saibo asante sana nyamba tuko nyumba dia ũkĩthururio ũthiĩ kũrĩago
makumetivie nokeronia endikwendete nogukuhenia nikuhenagia ukironia endikwendete nogukuhenia nikuhenagia we Teta wanyuri tunanire na weli muru Ando kamuka wainyukitie chipsi na bajia Yoka kule okinjira kuna tene mandera Igiteta wanyuri Eni waikia jangu kiuraga Igiteta wanyuri Ene tiri olea bele Haide kiura jikiri jatha Keda sio tuko Igiteta wanyuri Watuiri obaka wakuzira Onya lida gearume Ingitendange kuhokiuma wĩra-inĩ tũkĩendana no kĩnjĩra thiĩ indo ciakwa ciothe tũikaranie na ngũrehere mbia ngĩkorwo kuna nĩ kwendete Digitĩta wanyuri nĩ niĩ waikia nja gũkiuraga Digitĩta wanyuri ĩrĩtire ũrĩa mbere hĩndĩ ngĩũra njikire njatha kenda cia ũtukũ Digitĩta wanyuri watuire ũthaka wakũcira onyariraga arũme watwana nĩaroka na wanjĩrire nĩakuire ningĩ kayara riũkire ũcio nĩwe mũkui wa mbere kũigua nĩ mũriũku Digitĩta wanyuri nĩ niĩ waikia nja gũkiuraga Digitĩta wanyuri ĩrĩtire ũrĩa mbere hĩndĩ ngĩũra njikire njatha kenda cia ũtukũ Digitĩta wanyuri watuire ũthaka wakũcira onyariraga arũme Uranyarira toiretue tiga gorera Digitĩta umanyarire goko ai matige kama mbuzi ali uranjira nyume thithe watwana nĩaroka na wanjĩrire nĩakuire ningĩ kayara riũkire ũcio nĩwe mũkui wa mbere kũigua nĩ mũriũku Digitĩta wanyuri nĩ niĩ waikia nja gũkiuraga Digitĩta wanyuri nĩrĩtire ũrĩa mbere hĩndĩ ngĩũra njikire njatha kenda cia ũtukũ Digitĩta wanyuri watuire ũthaka wakũcira onyariraga arũme Oye makareka mbugwe Stephen Kanyajui Urauga show iko top sana Kuoneke malinegi umuno Rosie Jari asante sana Mwendwa kayo liganĩirwo nĩ mathugu marĩa twethanaga nawe maendari wanyendeire irikanĩro ona niĩ ngakwenda o nginyagia aciari makamenya Oi mwendwa wanyendire na niĩ ngĩkĩirĩrĩria Euro kinyira shiko mama kejote Joe kamoji ni Rosie Jari kuoneka Evelyn Nejo kuraine ruoro ureu Nemoto tagire muno Tuonanire ũtukũ ũcio na tũkĩendana mũno tũkĩhana ta igana ndĩrĩ kana comora Ndĩrire ona niĩ ngĩkwenda Woi mwendwa wanyendire na niĩ ngĩkĩirĩrĩria Mwendo wakwa ngwĩka atĩa tondũ nĩ ũgũkĩte ndakuona maitho maku nyonaga matharĩ na ũkengi ta ũrĩa niĩ nyendete wanyendire ona niĩ ngĩkwenda Woi mwendwa wanyendire na niĩ ngĩkĩirĩrĩria Joe kamoji na shiko tumezumiwa mpaka chini sasa Tuonanire ũtukũ ũcio na tũkĩendana mũno tũkĩhana ta igana thĩyo kana mũthĩ ndĩrĩ na tũkĩendana mũno wanyendire ona niĩ ngĩkwenda Woi mwendwa wanyendire na niĩ ngĩkĩirĩrĩria
manda kuogera no kirigathege Nitukaigire romogone modonge Ona goro itanyirite muju ugathie Mombasa Gia mwaka nonge Joy kamo didikinya dewa ni kogora soda mwena usio ala nani mambo serious yaka Wanjelire wabie kuna ziari Omandwalile Ingoko ya mwaka Natokigura Mugate na sukari Uratoke menyaga Yugose tiaruti Shiko mama kajante Zupu hapo Tonyonini tuige twakundere oro Petoro mwanywire mutito andi Wali thutha Thiniri futio wetu Na mpwale atatu hamwe Ndereva wana Taria muhuyu Kiwakuhenagia Kanothi ukuri ucio muthukitie kiongo Mumagali Mewanjua igili Ona sukari waga Nikunywa njuru Kumomothe Mwendo anitalega Walia nogile Ria tuli nawe Ona koro Iwandira cianyu Nidalega Nandi kwenda Zulia Ujirago yo Nikazini yangu Na nivyo watwaro rumande Kondo weira Alutwa igotine Paratesa nanga nyodo waku Pati mwana thina kende murwaru Nalikorwo niegutwarwo kamiti Galiire nongiuga nikirumi Nidalega ona thene maizo Okay, na kemodo toshiko mama kejoteka kwa kogora sapa No tuvieta wega fio Oda toshiko mama kejoteka kwa we demand full We demand for full picture Wana wa kamera Oyo anganuta Magutwale thene maya wendo Galiire nongiuga nikirumi Nidalega ona thene maizo Tuapaine kia mozatha miaka mingi mithiru Eo mwendwa wakwaniragira Ndatindaga kinyaga Ikarire kagiga Ndimuragire ngita yakwa Ugi mwendwa Susana Nitakurutire kwanyu Yesirage nikakuona na maitho Tendago Twike waku wa maisao Twike wakwa ngakuona nagie Onaruro kinyere joy kambo Vivina shigo mama kejonte Na modo wetoro sinjeri kuoneka Evali Bonete coach maina Kulekale maigoro ni kwagire naeo Agukiura kulale nene Ira mwenda Susana nitucoke na mucie Ugakitherie gwitu mucie Ui mwendwa Susana Nitakurutire kwanyu Yesirage nikakuona na maitho Ndendago Twike wakwa Utwike wakwa ngakuona nagie Rosi jari ati mimi nalipa uba agore gwakwa Na inyuere kainde mwire Tone nguria kane motomire Ayae Kawaii-inĩ thaa kenda rĩa mwendo kagira Tigwa mũrango arigarikwo Ngĩmuoya ngĩmũtwara andũ karĩma igũrũ Ndĩmũragĩre ngita yakwa Ũi mwendwa wa Susana Nĩndakũrutire kwanyu Yesirage nĩngakuona na maitho Ndendago twĩke wakwa Utwike wakwa ngakuona nagie Ati hapa badali niekerete itoti Namorokire Neko jitadu Marua maya ndari Nemaguthima mũndũ ũngĩ
umurothome mionere nyumba ndaerirwo yendaga muthiki mwega ndawa ya wendo itikitie ni wendo marua maya ndari ni maguthima mundu ungi umurothome mionere nyumba ndaerirwo yendaga muthiki mwega ndawa ya wendo itikitie ni wendo iya ndawa yankoro ino akumaini nayo yankoro ino neve iya ndawa yankoro ino akumaini nayo yankoro ino neve Kinya muratuma mwanake akaumba nyĩmbo cia wendo tu na thĩinĩ mũmũhaire mawendo biũ kuoneka Simon na kuoneka Evan kuri matwaragwo thibitari nĩ wendo na kuri moigaga kabangũkua nĩ wanjeri nĩ ndarega thegerio nĩ wendo ndawa ya wendo tĩtĩkĩtie nĩ wendo ĩya ndawa ya ngoro ĩno yakwaĩni naĩrio cia ngoro ĩno nĩwe ĩya ndawa ya ngoro ĩno yakwaĩni naĩrio cia ngoro ĩno Sheni kabisa, fanyeni kushare kabisa. Mushare kabisa. Ndio mwenye hapo mrashia ndio ando ya maro magogo wa mahithete. Tafadhali. Ndio igwitana iliagua. imwe ndwakayo ndiganĩirwo nĩ matugo marĩa twetanaga nawe maĩndari wanyeteire rĩkanĩro ona niĩ ngakwenda ũkinyagia aciari makamenya mwendwa wanyeteire na niĩ maitho mũciari waimire ona kũnjiara kijoera koina digito ginyito gikionjera toa mieli 5 aya na gwito 18 kolia kwekatya demoepelie udhawo kwa maithori makiuma dalirikana de gotire ogetomandere tuona thina cionagwo nĩ arume Medalilia na thoguo andũ-inĩ a rũracio kĩmũnengera mbũri na ng'ombe ndanaciria ngene thetha mũndũ anaruona aya na gwitũ 18 kũria gwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie thutha woguo maithori makiuma ndaririkana thĩ gũtirĩ ũngĩtũma ndĩre wona thĩna cionagwo nĩ arume Joy kamũthithia kanjĩra niĩ tata ndũkanjĩte Joy rĩngĩ njĩtagwo Kanjeri rĩu kumania na rĩu ala nake Karoga Simba nĩoka atĩ nake auga aheo mũndũ ala ĩkaĩ mũkwenda atĩa mũtinaniei wendwa taririkana rĩrĩa twaragia nawe marĩ kairĩtu kanini mũno oigire ndũkandigo na niĩ ndigagũtiga aya na gwitũ 18 kũria gwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie thutha woguo maithori makiuma ndaririkana thĩ gũtirĩ ũngĩtũma ndĩre ruona thĩna cionagwo nĩ arume mũndũ wetu kuoneka Evelyn thengio mũno kogua nimeolewa mimi on my way to studio Shiko wekinyia kuo Rosi Jerry mtu wa kamera zoom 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 Patrick nimekuona uko ndani ya nyumba sana Shomora mũndũ ũcio wa Ndarama Shomora mũndũ wa Ndarama Shomora aya mũndũ wetu kuoneka Evelyn thengio mũno Shiko mama kejetia asante sana hamna mũndũ wa Ndarama sejetia mũndũ wetu Vera Koya anasema watu wakaipaga mko wapi wakuje huku umewaka moto thengio mũno Karoga Simba ndo nano wa share mũndũ ole wa Facebook live thimũ mũno pio kairetu ndwaruta wĩra mũthaka bio Karoga Simba rĩu arahithĩte kũ na nĩguo ndĩrakirĩkĩte Inganĩrĩire ndaria atĩ ndokatiga na rĩu nĩgĩcũyũra nengera tũtigane ũraĩ tũka mbere andũ majonaga
ndukareke mamenyete tosi tutuli nawe uraitoka mbele andu makionaga ndukareke mamenyete tosi tutuli nawe Unawe toman mwasi wa ukuano oyo ne mwaki. Okay. Gitine nitina lewo tumagikuhe Mpezo cia thiroko igoreta guthi kuna ciali Gitine nitina lewo okaga tene Nĩguo ndanyita mbia tũgayane tũrĩ nawe Nĩguo ndanyita mbia tũgayane tũrĩ nawe Well, we're represented modo toman mwasi kuoneka kwa windows. Okay. Mwahili na wendo waku nole mũrĩ atĩa No ndigatiga kũmaka nĩ marĩa ũnyonetie Mwahili na wendo waku nole mũrĩ atĩa No ndigatiga kũmaka nĩ marĩa ũnyonetie Atĩ nawe ũnyonagio ũrĩa ũrĩ wakwa Na twatigano gathiĩ gwetha ikeno kũngĩ Kaĩ wĩciragia ndimenyaga no ngakira Na ndakũria ũkagega mwendwa no ngatora ũĩ Watuĩkĩire ta gĩthioro wa nguraĩ Watuĩkĩire ta gĩthioro wa nguraĩ Nakwĩra tũhikanie wambire ũkĩrega Ũkĩnjĩra turenda twambe tũikare ũguo Na ndakũria gĩtũmi ũkiuga tĩti kwenda gwaku Ndeange mĩguĩ na nũgũ na kuoire njĩra Mamiakena na mwendwa ndũrĩ wagĩa mwana Na wagĩa mwana ndangĩnina mĩeri kenda Na ndakũria gĩtũmi ũkanjĩra ti kwenda gwaku Ndeange mĩguĩ na nguyo na nũgũirio njĩra Wakandagala asante sana Karanga Sifa nimekuona toko leke humo kia jabeno neko tondo donata ya familia muno Ala akichana yo nebo wakifio bayao Shoila dala asante sana Fanya ni kushare kabisa Mũratha witũ ngwĩre ũkiuma kanunga Kang'erera itũũra rĩa Mũcatha Ĩgeithagia Mesia wa Wanjikũ Akwĩre ũgowaga na kũmwene na nĩkĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba Oigua wega Njiguaga ndirĩ na wa gwĩka Mũthikani ndarĩ ndĩangĩthikwo Ndiugĩte ũndũ nĩ ruoro ndĩratema Na nĩkĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba Eka toko igua Naona shia ziko chini Toshe ikia ikinya magana matatu woye Ũgima ndũhĩtũkagwo nĩ nyoni Na gũtirĩ mwĩrĩ ũkinyaga gwatuka Ndigĩte ũndũ nĩ ruoro ndĩratema Na nĩkĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba Ayo kapa toraserie Shiko mama kajonte Ala Uwi Mwendwa wakwa tiga gũita maithori Wona ngĩthiĩ na nguo irĩ ithandũkũ Tathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio Nĩ kũremwo nĩ gũkwĩra ume ũthiĩ Tondũ ndona ni no ngĩgere ngero Kana ndĩite ndige maitho akĩrĩra Tondũ ndona ni no ngĩgere ngero Kana ndĩite ndige maitho akĩrĩra Okay Oigua wega Tatuĩkĩire nĩ niĩ ndĩrugagĩra Ndĩ mawĩra-inĩ na rĩngĩ ndĩ mũnogu Tondũ wendũire ta mwana wa kanyoni Etagĩrĩra thĩ nyinĩ mekugĩta Atekũmenya kana nĩarĩire mũtego Ndũrĩ thithio na gũkua nĩũrĩaga Wewe ndũrĩ thithio na gũkua nĩũrĩaga Atuĩkire nĩ niĩ ndĩrugagĩra Ndoima wĩra-inĩ na rĩngĩ ndĩ mũnogu Tondũ wendũire ta mwana wa kanyoni Etagĩrĩra thĩ nyinĩ mekugĩta Atekũmenya kana nĩarĩire mũtego Ndũrĩ thithio na gũkua nĩũrĩaga
Fruit Bag, asante Shilandela, asante sana Shikoma Makajonte, asante Neta Sidogo Thegio, Pona Bodoezo, Steven Wanyama, asante sana Mankosa, asante Wakanda Gada, asante sana Rose Jerry Thegio, Karo Gazi Bona ina kuona bega ina Bona Rogane hawo uwapio, Tuina Bena Goshea. Tiga koko vale kile kenyinuke Nandoka numeri kia kikoro ni wigai Mutu angikoro andiki to kivarua Kivarua angiathira mutu agithaga kiki Mutu angikoro andiki to kivarua Kivarua angiathira mutu agithaga kiki Ndira korora ngono anataiti Ine honoka kiega soka kulia monokia Nakona gai muira wa ngoro yakwa Tenge kuikia dali na patana mudu Nakona gai muira wa ngoro yakwa Tenge kuikia dali na patana mudu Rebecca dua jenda kuona mudhe waka Mudhe na wege nye muno gejeria Kashi popono Korora gono anataiti Ere onoka kiega soka kulia monokia Kakona gai muira wa ngoro yakwa Tenge kuhikia dali na patana mudu Tenge kuhikia dali na patana mudu Rebecca dua jenda na doa ikira Tiga manegete Karibu sana mami Iresi inu teikana netie Iresi tuadane de muno Na tuanane tuagire nave Iresi tuadane de muno Tera tuanane togeitie Ikuikua tatera tumisi Ona korone tuatiga nile Wana tonde daka meakwa Wana tonde daka meakwa Okay Watu ire utetangani Nalikyo kanana yisuiti Nalire anda putiro enae Okyo narizoni ya kudiga Tena tonande togeitie Ikuikua tatera tumisi Ona korone kwa tiga nile Wana tonde daka meabo Mutire de aragato y toco nana le dio do Yo no guiña tole o te toco de gokule Mutire de aragato y toco nana le dio do Yo no guiña tole o te toco de gokule Okay Etikereria mizimiki wiwano Mwana gigwitia mugunda na ke adonire Nikava kuro ya mwiri muianata Aduano ya odo dutijega Iwana rona narumeja muianata Namutire kaya ngakunetare nume Niendera inakuyohoro muianata Akimaka igaya rwanyo ikuwa gona rwanyo Utire ni aragato ituko nana lesio do Yo ginya tole o te todu ni gukule Utire ni aragato ituko nana lesio do Yo ginya tole o te todu ni gukule Jackie Steve nimekuona sana Rebecca ndio tianga ugago kwa gerida mayao Elizabeth Mwaki na wasoke na liyo matora Wega wa mundu no ukale una vega Na uru wake no ukale una uru ebi Mutire wake ukale riguru Tukai kuona tawake lidia muno eniye Weto wandunya kwedete wanegere oge Ona vyoga tunyo wedete otigukirira emuno Kana jeka nayo ndegia gimaroro Kondira igwa ona meno gukaigwa riu Kondira turo ona meoga turo mele Tirona ijario kona gigana luwede Gwiyumiliria kaino akae wakwa Vyangu thali inde kona malino getena Marua malia wanyandikire mamwiso Ona irumiri
Tabia wanu mire sirio goko edeno Ingia mwiso katira te koko hiki Nyonyo gikiro pete menye dole wakwa ere kiugo wanu mite nogo wothe wadikite Ona yokarumo wiguage tokiruta e muoyo Magasi twetie upa wokole Teka makisi kionora baibu Yage tangili pote mwogo Yage leora dianita nagute Wendo wafi kwezine diagolie Kili ya kwa madonyo panire Bendera ya itia rorokio Yoko menya jitago adeli Tuwaisiona teta sweetie baby Nijo ene vale tiratuma Dikuisi kwa ngapesa mongo Nema eve okura nadere Wendo wa dikuisi nete agolie Kiri ya kwa madonyo panire Bendera ya itia rorokio Yoko menya jitago wajeli Bendera ya itia rorokio Yoko menya jitago wajeli Okay, turatikorekereirio guo dakika ni za mwisho aria mekogeraga Carolina utucemania getinde Joki wa ndogo thengio muno wa Ngai wa githejia asante sana nimekuona uko ndani usijerie asante sana kuoneka Evan Rebecca Twatch Titus Rango Okay Katabia wone nilikuthie kiaragiria Nikiongo ndathukirio ni mwendo wakwa mumbi Wao ni nyiri Wire tumora yuri donyimagai Muroka ruta itimo ni pupo wega nigai Atari na yenya Tukiona nana kende twalete ikeno nyiri Yuga nyine wega wakwa mumbi kuigua gina gikaya Kamurora Akinyune na lido kono guginainika Toyo atemo kana kankyu nike kwa muta moramba Mani vendo Sheila Dal Dagwa Dauroria etago Karoli waje Okasiale ausia vigagirite Oigange mare mire tenere umare yago masiaro Make mwadama Narume tuito kuigwa dere kondigane Namupige omugunda na Karoli velio litwa Yuliana Wabiete gozera na kengwito nyatarwa Gigo makanga makiurania ene muona wajeli Yago anadege Siana ikiurania ene muona wajeli Athuri na tumia na omera nage kweli aini Ugatuni oro Joeli Nyaro Mupinde wako nekikaina ya marurume Itira lioke tomothe aiga batairio ni mumbi Agurana anitambua Mubie yeye ni wangu Anitambua Agurana Mubie yeye ni wangu Shiro Queen nimekuona uko ndani sana wakanda kala sante Shiko Aigolinge golidikanie Tali Ile kozitu Aigolinge golidikanie Tali Ile kozitu Ane kolera niende nalera Yangi tuikane kono tali Wana taita kono kitame Tali Ini tioro Gona taika kono kitame Tali Ini tioro Shiko wigwita wega Nato Tumage go toku to iria Tali Nati tuoneki Tumage go toku to iria Tali Nati tuoneki Wogi ane korera niende nalera Yangi tuikane kono tali Kona taita kono kitame Tali Ide tioro Kona taita kono kitame Tali Ide tioro Ulo
Shiko Daigole ke golirikanie Dalige Irikosito Daigole ke golirikanie Dalige Irikosito Yane golera Yerera Gangite kanya korodali Ona daita kono kedave Dalige Iritioro Ona daita kono kedave Dalige Iritioro Ekolia mekanga lelia marakana Muiki waku ulia utigite Nituetanire Ekolia mekanga lelia marakana Muiki waku ulia utigite Nituetanire Ukojelete kurorangire Nani ukiuyarume Nitunga ulo mationa giondirulia Demo venkilie na kiavekia Goro siedana Kwa mumunyana Kwa ibanilia Ongidilia umutiganilie Ogwenye ndire Anita mweta Ugo kiugate Kaindo viwaku Ona gombo eningi kukaina Yoyale kwano limwetu Kai Direra vivyo kenete Direra vivyo kenete Direra vivyo kenete Usa jambo la kono ya kwa Kai Direra vivyo kenete Shikono ashida leko inerwa na ukimenya kwenda shikoge waka shik justice tokondo wako inagerwa tigana na shiko baba kejote nyando agiaga kaindona nalitoleava awanyona ojigwinetha waliesugo jenga ikoni gayo sokyo jana hulile mitheko irena ngethithio kenete irena ngethithio kenete Usajamule koro ya kwanga Irena gethithio kenete Shikijatu na sante sana shikomba kejote Asante givia we Abisho sare asante sana Maseboneki asante nimekuona Ajamoka ugatea Airi mama keshendele kagwande kia hawe uwa mayao Watire na sara gethithio Watitiri yokoro ake Wamugaire mwana Samueli Kayo ke mwara ulera mitheko Irena ngethithio kenete Irena ngethithio kenete Usajamule ngoro yakwa Ngai Irena ngethithio kenete Ithe wa mwathani witu Etuoka tutigite mothe maitho Ukubataire Tondu tha ciaku ni nyingi Wimarakana Ndaguthaitha twitikire o Komane na ithuĩ Tũmĩrĩrie twagũthaitha Oro ici citũ Ũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe We mũmbi witũ Tũreke tũrĩe na tũnyuĩre Metha-inĩ yaku Ngoro citũ igĩe na hinya Tũthiĩ rũgendo Ini tuguconoka muno twi mbere yaku tutihotete guikara uria wendete tondu tha ciaku ni nyingi wimarakana ndaguthaitha twithikire o umane na ithuĩ tũmĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbi witũ tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo Noyo tugamite kaithe witũ o mũndũ arĩ na ibata rĩtiganĩte tondu tha ciaku nĩ nyingĩ wimarakana ndagũthaitha twĩtĩkĩre o ngomane na ithuĩ tũmĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbi witũ tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ
gena hinya uthirugeto. Okay, etagwo Karoli wa Jerry Kaboom. Naurirwo thimu nĩ aya mwana nĩ mũrwaru arigo kaĩ wĩkũna magĩrĩire gũkorwo mũciĩ na nguaga thimũ ciaku ciothe inya cirĩ mteja nĩwarĩmĩirwo ramati mwendo na nĩguo warĩ ngatha nĩwarĩmĩirwo ramati mwendo na nĩguo warĩ ngatha wangĩcigĩ mwana nĩkũmoca wangĩcigĩ mwana nĩkũmoca oye wangĩcigĩ ona itiri goroku mwendo andiri alia mwana ugugutiga mwane mũrwaru ugathie kuria maica kayo kũgũragĩrwo nĩ aya na ndũngĩigua thimũ nĩwarĩmĩirwo ramati mwendo na nĩguo warĩ ngatha nĩwarĩmĩirwo ramati mwendo na nĩguo warĩ ngatha wangĩcigĩ mwana nĩkũmoca wangĩcigĩ mwana nĩkũmoca oye wangĩcigĩ mwana nĩekũmoca maya we Rosi Jerry nĩwaigua mwana nĩekũmoca maingĩ njiguĩte we mũnyendi no ngakirĩrĩria tondũ ngoro yakwa nĩ itua rĩa gũikarania nawe kaĩ ngũthiĩte atĩa mũnyendi tondũ nĩũgarũkĩte nĩwarĩmĩirwo ramati mwendo na nĩguo warĩ ngatha nĩwarĩmĩirwo ramati mwendo na nĩguo warĩ ngatha wangĩcigĩ mwana nĩekũmoca wangĩcigĩ mwana nĩekũmoca oye wangĩcigĩ endo wakwa Jerry maendi athwite elea utige nyita kiugo mwendwa ndũkanariganĩrwo nĩ maiga makware mwendwa ndanahũra nĩguo tũrere twana twĩtũ nawe nĩ wega thiĩ na wega Jerry nĩ wega thiĩ na wega Jerry Jerry twĩnawe kware warugaga mĩthungo kambiga kĩhiko-inĩ kinya tũrĩkie wĩra ũkaruga gĩtheri ũkoana karatathi ya ciringi na cukari ũrĩa wa tene warĩ wa mbeca 8 nĩ wega thiĩ na wega Jerry nĩ wega thiĩ na wega Jerry. Okay, nataka Karoli wa Jerry Wina nĩ mũru kwĩ ngui mwendo wakwa Jerry ũyũ ngĩmĩra wacha ndĩngĩkũrũma rĩngĩ no thĩna ũngĩkũnyita ing'anga ũrĩa ũrĩ igũrũ ũngĩkakwenda gwake ũrĩaga na cumbĩ wanjia kũrĩa ngarange nĩ wega thiĩ na wega Jerry nĩ wega thiĩ na wega Jerry. Okay, Jerry Njera, thank you mbona Rebecca Ndwati, asante sana Wakandaga she's Justin Gokogota. Tukimalizia Steve Patton Megwana Ugodani Murata wakwa rĩrĩa twacemanirie na tũgĩtua itua ndarĩ no tũikaranie kaĩ weciragia niĩ ndĩ milionea ũndũ wa ngarũrũko ta ndinĩte ona mweri waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndarĩ ũrĩ na marũa tiga kũndwara thibidi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra. Wokire gwakwa ngĩkũinũkia Nyandarua wakinya kũ ngĩkuonia kiugo gĩakwa
wikanage kuo kairia njake nyumba angĩkuonia ngurumo ya kũhanda mĩũ waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari ũrĩ na marũa tiga kũndwara tibidi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra 1 2 3 shomora orenda nyingatwo yes enako mũndũ gwĩtwo Karuri wa Njeri nĩwe wagithia andũ toro gũkũ mũthenya arĩa menya wa bũrũri na arĩa me Kenya maremwo kũruta nginya wĩra mathiginĩte Shomora. Kabisa. Wow, that is amazing. no ruta wĩra mũthaka biũ I appreciate. marauga atĩrĩrĩ Shiko na Njeri rĩ marauga kana ndigetu Okay. mũndũ auga ndĩmere wĩ wa Njeri ũngĩ akauga ndĩmere wĩ wa Shiko ũngĩ akauga ndĩmere wĩ wa Rebecca ũngĩ akauga ndĩmere nĩ wa nĩ mũingĩha mũno nĩ ndirathiĩ nake rĩu nĩ niĩ ngũmumagaria nginya gwake sasa Karuri ndakorwo ũkĩgeithia andũ Yes. yeah nĩ ngatho cia mwanya mũno gwĩ Sky Cable TV yeah mũno makĩria nĩ gũkĩhe kanya gaka ũguo Nĩguo. na ngagĩcokeria ngatho mwĩroreri harĩa hothe akĩrĩ na nĩ ndagĩkena nĩ ũndũ wa nginya comment icio ciao cia gũkĩ appreciate biũ any yes ciatũma nginya ũchangamũke of course rwĩmbo rũma na thĩinĩ ruoka waringithia wega ta wega nginya rĩu amazing maigua wega amazing. ona ka brother gaku kareta last born ka Wambũrĩ Yes. akenete mũno na mea nĩwe wakũrehire Yes, of course. auga onake nĩ akenete mũno ndũ na mũgũithia Salute. ya man twefurahia sana last born ka Wambũi onako kainaga na kagageka atĩ nĩngũmarehe marĩ othe hĩndĩ ĩyo ndiũĩ mũkauga atĩa rĩu haya ndĩndoka ũkĩgeithia andũ arĩa maũkoto maũtũmĩte gũkũ ũmena wĩtagwo social media guothe Facebook YouTube haikobĩ YouTube kũndũ guothe Oh yes. Yeah. Wa mbere ingĩenda gũkũgeithia Lastborn mena mwasi wa mso njoke ngeithie Tata Monica na Tata Monica nĩ wageithio wĩ harĩa ũrĩ we tungu mũno tata nĩ wageithio thank you mũno na ngwĩciria na andũ na mũndũ ũngĩ o wothe hau ũgĩthikagĩrĩria na ndinakĩona kanya ga gũki-interact nake na thimũ nĩ ndamũgeithia othe ĩni na nĩ Karuri wa Njeri himself reke ngwĩra ũrĩa ũkũgeithia ndamũgweta ũkamũgeithia Shikoma Make Jonte hi Rebecca Ndwati hi Kĩanga Ithiongo wĩ mwega mũndũ ũgwĩtwo Manu Muas wĩ mwega Jackie Steve Jackie Steve hi Rosie Njeri hi Rose mũndũ ũgwĩtwo Joy Kamũthithi Joy Kamũthithi how are you kuoneka Saimo hi kuoneka Evelyn Saimo Evelyn mũndũ ũgwĩtwo nũ ũngĩ wa mũico Shix Justin Shix na Freddy Kim hi Freddy acio nĩ arĩa marĩkĩrĩria show Yes. nĩo ndauga ũmageithie tondũ nĩo twarĩkia hamwe atĩ nĩ twageithĩka mamakenete that is amazing atĩ tata mwĩre angeithie rĩngĩ cikotia kũndaga mĩtambo-inĩ atĩ niĩ aga kũngeithio ma nĩ amũgeithia inyuothe mũndũ wĩtwo Lastborn arauga kabisa thengio tata sawa sawa thengio mũno mũndũ wĩtwo Lastborn ka Wambũi asante baba haya wĩtagwo atĩa kĩrĩa nenda-inĩ ciothe niĩ njĩtagwo Karuri wa Njeri Facebook Twitter na YouTube njĩtagwo Karuri wa Njeri na ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ngĩrutaga wa kũinĩra andũ yes sawa sawa haya nĩ ngũhoya mahe namba yaku Nĩguo. nĩ ũndũ wa mũndũ ta Rose nĩ ekuĩte nĩ ekũrĩha Uber Shikoma Make Jonte auma agũre sapa Wow. Joy wa Mĩthithi auma agũre soda wow namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 160 628 cokera 0721 160 628 cokera rĩa mũico 0721 160 628 ĩyo nĩyo namba ya mũndũ ũgwĩtwo Karuri yeah. wa Njeri na wathi mwena wa social media bado nĩ ũkũmwetha kũu rĩngĩ ndũnanyita namba ĩyo wega no mwethe harĩa social media Karuri wa Njeri we mumana na kĩrĩko nĩ ũkũmũikia kĩndũ rĩ ndũgĩthake tawe hau ũguo na nĩ twakena mũno nĩ wakorwo warĩkia kana hena ũndũ ũtigĩtie reke njuge tiga rĩu kũ request hingĩtwo mũthenya ũngĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũyũ twambia
ugucoka muno nwamenya wira mutheru naguo ri ni woneka ona nginya director witũ ni arainia mutugu akauga ni wacoka ringi na ringi ni makenete muno ona wandu a guku gwa Sky Cable TV Kenya na ni akenu muno sasa mundu witwo Karuri Karuri ni agucoka ihinda ritari kuraihu ni ngumacokia na timu ira mathiaga nayo ihinda ritari kuraihu kana mithenya itari haraihu na nie ndimucokerie ngatho ni kunyitanira na nie kumera ihande thaa 10 nginya riu yehanda thina shara na ndagika 11 twakoo tukirikiria nie no njugire Ngai ura muheaga bado na aria marihaga wifi Ngai ature amuhete na mutikanage ri kana ri tucemanie haha muthenya wa Monday twina mundu witwa MCJC tutwarane wega tafariri ya Jumatatu. Kwaherini sana na wapenda. Akiri andikiri na kyo mama silu nigia kuri ciana ciakwa Monyeni wenda gatana ndoga kengeta tanguku